ria roho waku urahurwo bara kana wena bara kari muno ukoraga mwiro waku tondu niguo ukuite roho ukoraga ukigieka kwina kindu kirakugia niguo nduramenya niki kirakugia koguo ugakora hindi ciothe riu toro nurakura uguo oro ni toro mau ni gukira muno hoe uhoe muno uregane uge undu uri wothe urabangwo muru undu wothe bare rathi na mbere ya kiroho ona kaba hoe ndeka igiri no utigirire no wahoya ndukae gukoma riu sai mugo ndakwaria uhoro wa njata ndakurie ndananyua njohi muno niguo na ndanagerera ciuthi ici cia ici gambling niguo ni saimo gweciria mbeca iria ciakwa ndanathukuma gambling iria yana riari mbeca ciakwa no ukore ni ndete milioni na mbeca kurio ni gambling ni ndendete muno guthii guthaka tunyamu tuu nginya ria muico ndarigirire na tunyunde twokoro uguo toto tuikagio 10 na ni ndageragia kuma hari tundu-ini tuu ngaremwo ndathukumaga mbeca ciakwa ciothe ngakora nginya kuria nindegire kuria ranji by the nyamu icio cikoragwo ci addictive we ti addictive ni ngoma ni shaitani rĩu kuci ikoragwo cirutirwo magongona moru muno iko irutirwo magongona maingi moru muno alafu mbeca icio ri ndigota kuga uguo no ukuraga mbeca iria inyuĩ mũraria tire ci thĩinĩ cikona tunyamu maita meri iria mwekira ticio mũrĩrĩa no anyite gathanduku karia mũraikia icio cikaraga hau no gakuria magekira cio mwanya koguo nĩkĩo weka angĩkorwo mbeca ciuma ndutĩre magongona ri ũgũkora Saimo mbeca iria waneo ri wanengerwo mbeca ciao iria cina magongona ona ũthiũ ri ũgũcokio ũgekora hau ithuĩ twatũraga mwĩtũrĩre wa kwĩrira Saimo nona tau mũnyitĩtwo mũrĩ othe na nĩ twathĩnjagĩrwo mbũri yakuga atĩa atĩ nĩ ngatho mũracokerio mũico wa mweri na nĩguo kwĩra andũ haha andũ memenyerere andũ a Ngai nĩguo atĩ mũndũ nĩ akinya atĩ nĩ kĩrabu atĩ mũico wa mweri nĩ akinya mwaka atĩenda kũmũthĩnjĩra mbũri atĩ amũcokerie ngatho na ndũramenya nĩ mbũri ya mũthemba ũrĩkũ rĩu kumanagia na hau Saimo no ũkore maũndũ maku mothe mambĩrĩrie kũhĩngĩcanĩra hau nĩ njũĩ ũrĩnyuaga hau na thirĩ niĩ ndakĩnyuaga kĩrabu ngakinyagia 9,000 thirĩ atĩ nĩ njohi atĩ ũrakomberwo njohi ya 9,000 nawe ũgĩciona ndatwaragwo ndarĩ nginya na tiri ya kĩrabu ngĩciona ndacitũmagĩra mũciĩ na nĩ njohi na ndiahotaga gũthama hau no hathondekagwo kĩrĩa kĩu game icio na niĩ twakoragwo nginya na andũ lecturer university tekũmagweta na twatũraga hĩndĩ ciothe twĩriraga tũkauma atĩa ũndũ-inĩ ũyũ ta imagine twarĩagwo tũgathiaga magũrũ ũkaumaga taũni magũrũ nĩ tire mwe nyumĩte taũni magũrũ casino ngoka nginya hingo ndaikaraga Dandora ngekora Dandora magũrũ tũroka tũkĩriraga nginya tugage no twĩite nĩ ndamenya nginya he mũndũ twanyua nake wetagwo twothaga nake wetagwo Kimani hĩndĩ tũigĩte tũkwĩitĩra Dandora hingo kurĩte na tuma na mbeca yes kwero atia murata wakwa ni ndakugeithia muno na ngeithi cia wendo wa Mwathani haleluya wageithika ni ndire okuo wega na Ngai agakimenyerera muno na ni njokagiria Ngai ngatho ni undu wa kurehe ngumita connection gatagati gakwa ni nawe agatuhe platform ino tondu riu ino niyo yatumire tumenyane ni nawe na ni ngenaga muno ni undu wa guo tondu we ni utwikite uteithio muturire-ini wakwa na ni njui ni ndwikite uteithio muturire-ini waku through platform ino Ngai atuhete kurehagira ngano cina urutani ngakurehera ndungata cia Ngai cigakuruta na cigakwira maundu mangiguteithia na mangikuohora so I really thank God for that and I appreciate you. I love you so much. Karibu sana murata wakwa na ngwiraga ukeigua wi haria hagiriire undu ucio ngiguririkania ati aikorwo ndo ni followete kuria mwena wa Facebook TikTok ko guothe nditaga Saimo K thie kuria oni follow on Facebook TikTok make sure you follow me Instagram ndekuo na we uta subscribe te guku usubscribe na mundu urenda ku to join Twitter team Saimo K twina WhatsApp group whereby ni turaugire ni turikoragwo tukinyitanira na andu aria methi muno
hiyo gakora mundu apart from indo iria twetaga basic needs, that is food, tugani food, shelter, icio basic needs ni ta indo ta icio na irio gwa guikara. Ugakora mundu ucio ni atiriri ndarahota go provide for himself or herself, ndarahota go provide basic needs icio, neno ndungi extra hihi uramugia hihi ni undu wa murimu. No kore taru ni ndiraheanaga example, reke heana example na muthuri ndirugite nguthi gucerera next week mwena wa Girigiri. Muthuri ucio ni akoretwe murwaru for 17 years na huthagira diapers, na muthuri ucio ndahotaga kuma hari ari. Uguo ri diapers ya adult diapers ni cikoragwo ciina goro muno. Uguo family yo ni urona ina murigo kuguraga diapers o muthenya, baba ni aranyua dawa. Uguo maundu ta macio ni turaugire turi nyitanagirira twita team Saimokei tukahothithania wa 50 wa igana wa gibao wa ngiri wa ngiri 10 tugathie gwi family yo. Okorwo ni diapers tukumagurira ta cia mieri iri kana ta cia mwaka omwe Ngai agituhotithia tukamagurira diapers. Tugacoka tukarora kaundu kangi ni ukoraga ringi ni muciari na maundu maritu muno mamurigiceirie, na ciana ringi ciana ni cia drop out of school, na ringi hena mwana wa performaga wega mugathi mukanyita mwana tocio mugacangana wa 10 wa 20 uguo mugathi mukamurihira thukuru. Maundu ta macio ni mu team Saimokei irakorwo igika kuria mwena wa WhatsApp group. So if you like to join, no kuni text via 0724333313 tukirute wiro twe hamwe. Undu ucio ngiguririkania ati broti ndiranina ndina broti nyingi muno. Ndirakora ndina broti isinya cia 450, ndina broti haha Joska cia 395, ndina broti na nyuki cia 180, na ndina broti cia Kithioko cia 130, na mbeca icio ndakugwetera ni cash including title deed. Wari ha mbeca icio ndugucoka gwitio mbeca ingi cia title, na ngwiraga broti icio ciothe ndakugwetera ni 50 by 100. Oho taru mwena uyu trendia wa Kithioko ni ndirakwirire ungienda kamugunda kanene, ringi no wende kamugunda ta eke imwe ikaigire wigue ni urenda kurima, kana we muthuri ni urenda kugura kamugunda handu ngithie kuritaya, tayari mena migunda yo yothe na yawe koragwo na title. Na ngwiraga gwa tayari ndukaigwa scandal, ndukaigwa issues uri andu mugaga ni matunyirwo title. Ni ndagutangathira mugunda haha wathi ukona haria kuringana uria ngutangathaga haha ugakora tiguo kuhana. Aca bichere ndirakuhe haha ona wathi ground ni noyo koraga. Uguo ni ngukuria ati undu ucio ngiguririkania ati ni uheagwo mweke wa kuriha orokahora ukaigirira kindu kinini ukaheo mieri igana mieri 6 nigetha ukorwo warikia kuriha broti. Ugikorwo ukienda broti ciri cia tayari ri broti ciena title, broti ci handu hega kundu kuguo the ndakugwetera gutiri kundu gutari thitima, gutiri kundu gutari mai, na gutiri kundu gutari ikaru. Aikari ni metereire kurana beno 0715 999909 kana uhurire nie na 0724333313 kana ugicere office mwena wa Thika building twetaga Emco Plaza building hari ukigira Thika stage ya Gatito ugibikirwo Gatito hau ni ukuona building ya Emco hakuhira petrol station ya Shell third floor room 302 ugiuka kou ni ugukora office ya tayari ku no ugikirigo ni undu wothe namba icio ni ndakuhe no hure thimu. Muthenya wo muthi ndiraigwa ngenete muno tondu ndina ndungata ya Ngai, ndungata ikoretwe kihuthirwo ni Ngai mwaka uyu tondu ni ndakwira maundu ma Ngai ni manene tondu ndungata ino Ngai aramirehire o riria twambiriria mwaka kumaanisha ati kwina andu marohoka mwaka uyu, kwina andu makuona maundu manene mwaka uyu, na kwina andu makuringirwo ciama cia magania mwaka uyu. Ndirario horo wigie Pastor Sam Mwaura nitukoretwo tukihujia nake guku na agakorwo akiruta na maundu maritu na agakorwo akihoera andu makohoka, agakorwo agika deliverance ndirake na muno muthenya wa Thursday ni ngoretwo ngihurirwo ni andu makanjira Saimo tuma gwa Pastor Mwaura na twahoerwo na twakorwo twina ihinda riega muno. Uguo ndungata ino ya Ngai ni twikite kirathimo mwaka uyu na ndirayo muthenya wa umuthi, na riu ndire no ndu ngitiga o kumira karibu sana ihinda ringi. Na riu ngwiciria twi Pastor Mwaura part 7. Is it true? Uguo ri ni tukite na episodes, kwina episode 1 2 3 ekoro ndwirorire ndogano rwa mutungatiri uyu, testimony ya mutungatiri uyu
kindly make sure no wathi wa watch episode icio ciothe tondu nä tå cimakite 1 2 3 up to 7 so mutungateri thank you so much na nä ndanyiha må no na ndatä nä gå korwo ndä nayo gå kå må thenya wa å må thä na ngoro ici nä njå nä ikånyoteire na no ngende å kä ambe å cigeithie na nä getha tå gä coke tå thiä na mbere ndamå geithia må no erori aitå Simon K niguo kå rä guothe må rä ndamå nyita å geni niguo tå gä thiä na mbere na gå taåkwo nä maå ndå maya ma kä roho niguo karibuni sana asante sana karibu sana mutungatiri na ni ndĩrenda gũkũnengera rũa ndũgeta mũgĩkũyũ rĩu nderebe ũnjire kũrĩa ũkwenda tũgere wenda tũingĩre testimony-inĩ wenda tũingĩre ũrutani-inĩ I'm here to be coached by you niguo tũgũthiĩ na maũndũ mothe niguo tũingĩre tũmenye ũrĩa Ngai arenda na mĩtũrĩre itũ amen Simon nĩngwĩraga tũikaraga thĩinĩ wa thĩ ya maroho niguo nĩ ngoretwo ngĩũrio mũno nĩ ciũrio nĩ andũ na nĩ wega mũno tũcicokerio haha nĩ tũrĩgĩa na kahinda kega mũno gagũka gũcokia ciũria ici tĩ kana mũndũ mũhonoku no ahinyĩrĩrio no ahote ũrĩ maroho tondũ ti mũndũ kwanza no igua bahũthĩra mũndũ na arĩko akiuga roho rĩu nĩ ngwenda gũkwĩra mũndũ mũhonoku no ahinyĩrĩrio nĩ maroho kĩrĩa tangĩka ndangĩtorio nĩ maroho nĩguo no kũhinyĩrĩrio nĩekũhinyĩrĩrio nĩguo akona matu-inĩ moyo mũhinyĩrĩrĩku mũno na nĩ njugaga he kĩndũ kĩmwe nĩ wega mũno kũmenya tũikaraga thĩinĩ wa thĩ ĩthũ na he kĩndũ kĩmwe njĩragia ũhoro wakĩo ũhoro wa ngũkũ Simon harĩ tofauti wa ngũkũ ya kienyeji na ngũkũ ya broiler no ciothe nĩ ngũkũ ngũkũ ya kienyeji rĩ nĩ gũtũrĩkia ĩkomagĩra matumbĩ nĩguo na ĩgacoka ĩgatũrĩkia yatũrĩkia nĩ yaragĩria ciana ciayo na ĩgacithomithia ĩgaciĩra nĩ kũrĩ thũ mũigua ngĩgamba ũũ mũkehitha ũmũthĩ ũngĩiga gacui ka broiler thĩ gaka ka ngũkũ ĩrĩa ĩtarĩ nyina na ũcoke ũige ga kienyeji haha hoke thũ ga kienyeji gekũya ũkarũgamĩte oro ũguo ka broiler tondũ gatiarĩ irio gatiũĩ kũndũ kũrĩ thũ na nĩkĩona mũtũrĩre ũrĩa tũratũra ciana citũ mĩtũrĩre yao tũtimaragĩria nĩ kũrĩ thũ nĩ ciana cia broiler nĩ wega mũno kwaragĩria ciana ciaku tugaga Simon ngirathi ũngĩmĩihũria maĩ mũndũ ũngĩ ona angĩũka na kĩndũ kĩngĩ nĩ ekwaga ha gwĩkĩra tondũ already nĩ njihũru no ĩtarĩ kĩndũ gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩingĩra koguo nĩ wega mũno kũheaga ciana ciaku ũkamahe ũhoro wa Ngai nĩ njugaga to nginya kanitha ona mbere ya tũkĩte kanitha Simon gwaku korwo na kanitha mũciĩ korwo na kanitha korwo na fellowship mũciĩ gwaku ruta ciana ciaku ũhoro wa Ngai na no ũmere ũmũthĩ we nĩwe ũkũhunjia ũmũthĩ nĩwe ũgũtũtongoria ũmũthĩ nĩwe ũkũgocithia nĩwe ũkũhoithia banganai na ciana icio rĩ cigĩthiĩ na gũkũ nja rĩ citigũcenjio Simon ndĩrenda kuuga ũguo nĩ ũndũ wake maita maingĩ andũ arĩa tũrereirwo na gũkũ icagi-inĩ tumaga gwitũ tũrĩ andũ ega mũno no twoka gũkũ Nairobi ũkoraga nĩ kũrĩ maũndũ ũrĩa tũraigire o maroho nĩ marĩte aritũ rĩamo magoka ũgakora tondũ kana karĩa gatiarĩ irio gatirĩ kiugo kĩa Ngai handũ gũtirĩ kĩndũ Saitani atangĩkĩra thĩinĩ wake okorwo nĩ lesbians okorwo nĩ ta ciama icio ta mũngĩkĩ okorwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ moru mangĩũraga andũ ũkoraga kaingĩra thĩinĩ wamo tondũ thĩinĩ wako gũtirĩ kĩndũ kĩa Ngai tũngĩrora andũ ta Ithĩramu ũkoraga mwana ũcio ambaga gũtwarwo madarasa agathiĩ agathoma agĩcoka gũka gũthoma maũndũ maya mangĩ nakĩo kiugo kĩa Ngai kiuga kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo wothe nĩ gwĩtigĩra Ngai wĩtigĩre maathani make tondũ rĩrĩa wetigĩra Ngai Simon kumanagia na hau Ngai nĩwe ũrĩgũtongoragia na Ngai rĩ nĩwe ũrĩkwĩkaga maũndũ mothe no ũngĩaga gwĩtigĩra Ngai ũrĩkoraga gũtirĩ kĩndũ kĩũru gĩtangĩkũingĩra koguo twenda kwaria ũhoro ũcio wa maroho na nĩ ndĩrakena mũno nĩ gũkoretwo gũgĩthiĩ twĩ haha gũtigĩra o toguo iga mĩtũrĩre ya andũ nĩ ũhoro andũ makoretwo meĩtĩkĩrĩte mũno nginya andũ arĩa maroka kanitha-inĩ maroka makanjĩra pastor nĩ ndathiĩte kwaganga tondũ ndĩramera ma wĩĩtĩkĩre na ũrĩa ndaigire kũrĩ mehia mabataraga
kumburanirwo niguo na mahia mangi ungiumburanira hingo Saitani ni ekwaga kanya ga gukuhinyiriria tondu taru ringi tuge no wathi na kuwathi kwa muganga Saimo uri koraga hindi ciothe ndure na breakthrough ya mahoya urithia kuhoya Saitani agakwariria ukigwa kamugambo kangi karakwariria kana no wathiete kwa muganga oi ugacoka thi riku ndungihota gwika atia kuhoya no ungira mundu kumanagia na hau mehia ona yua kiondu kiu nigia kwauka niguo no kahota kuhoro hingo yo niguo na otora twaigire haha ne ndioka kwari haha na neto kwari haha kwandu makoto makenjuria niguo kwira gutire mundu tari mark no mark kwi mark maita meri no wikiro mark ni Saitani na no wikiro mark ni Ngai niguo Kaini oraga muru wa nyina thini wa Genesis kiugo kia Ngai kiugaga na rĩrĩa Kaini etĩkĩrire tondu njugaga Kaini ni eherire na Kaini akoragwo matu-ini aya Kaini ni eherire eni eni akirire mwathani amutwira ati mundu wothe ugakona ni egukuraga ri acokire mbere ya Ngai akimwira mwathani kuringana na iherithia riu wahe ni iritu ndingihota kurikua na kiugo kia Ngai kiuga nake Ngai akiora Kaini ruoro thithi akiuga mundu uri ukaoraga Kaini akarehio maita mugwanja by the tondu kindu kia mbere ona ria twekire twoka kwa Ngai ri ithuĩ Simon nĩ kwĩtĩkĩra twetĩkĩrire tũkĩra mwathani iherithia rĩu rĩa gũkahea nĩ iritu tũtingĩhota kũrĩkua na kiugo kĩa Ngai gĩkaiga na ithuĩ nĩ tworetwo maruoro thithi na ũndũ wa kũheo roho mũtheru wa Ngai koguo angĩkorwo ũtarĩ na ruoro rwa Ngai nĩ woragwo ruoro nĩ Saitani nĩcio tũraciĩta mark already ithuĩ tũrĩ na mark cia roho mũtheru wa Ngai andũ arĩa metĩkĩtie Simon nĩ tũkoretwo tũkĩaria haha na nĩ ngoretwo ngĩra andũ haha ni ndiokete kuingira mundu kana kanitha o yothe no ni wega kwaria ndeto iria cingihota guteithia andu na kumaruta kundu kuria makoretwo mahinyiriirio ni maundu maritu na ni ndakurira hati Ngai ndariaga na tikuga ati ona andu mangiaga ati Ngai ni ari aga asa Ngai ni akoragwo na andu ake akoragwo we mwenyewe ehithiire riu gitumi kia njuge uguo ri andu ni mahingicitwo muno muno andu mawega-ini maraumirira ugakora ningi umirira maundu-ini matari mega na maundu manene njeragia haha Simon nikio nyendaga kwaria maita maingi maundu makwa itekwenda kwaria maundu make maita maingi ni maundu ndanagerera na Ngai ringi anangeria hari maundu maya nigetha hote kuruta andu aria angi mari maundu-ini maya nikugiraga ria ndakomaga nja he mundu wanjirire na ndamukorira ha muguka muthurwa hingo ngomete njite na kundu gwa guthie na hingo niguo ndakoretwo riu Ngai ambiriria kumba matu maya ringi tondu nguraga matu maya timo ndaciaritwo namo matu maya ni Ngai waheire njira no waringirwo ruhi ndaringirwo ruhi ni muguruki makiura na hingo yo ni ndageria gucoka guku Nairobi ndaiguaga ngari igithira matu makwa thiini tondu matu makwa matiari mariku no njikarite tutine tui twa muthurwa he mundu okira kinjira atiriri aumire areaga muguka no aumire na ka Gideon Bible ka Biblia gaka kanini akiambia kwaria uhoro wa Ngai na ningi mura ti uguo akinjira atiriri kiugo akinjira mundu wa Ngai ni agakurathima muno no ria Ngai agakuririkana ri ndukanarikanwo ni nie Simon kwi andu na gukunja maturaga matesekaga kwi andu na gukunja maturite mahinyiriirio kwi andu na gukunja Simon maikaraga muturire uri utari wao ni Simon he ndaikaraga gukarigo kale kigethi na mbere wa mutoro wakwa ngehingira nyumba ngarira ni ndirona thini wa mutoro wakwa ndimuhe ni ndona thini wa mutoro wakwa ni kuri na maundu marangia no ndirahota kuma kuri maundu-ini maya na Simon ungirwa andu ingi muno kana murori witu ungirwa andu ingi muno aria Saitani ahinyagiriria ni andu aria mangiuka guteithia family ciao ni andu aria mari na kioneki umuthi ni andu igana umuthi uguo marararaja andu mangiteithia family ciao andu meciria mao manyitirwo migwata ni Saitani andu family ciao cia hurunjukire na mundu ucio aingirire kaundu-ini gatagirire Simon gutire mundu tari njata yake niguo gutire mundu tari njata yake o mundu ni ari njata yake niguo na njata ni ciagwo na riu muturire uria ndaikaraga hingo yo ri ithiria ndakuri ringi toko njata yakwa ya iyo kuria ndatwaritwo mwihoko niguo ngacenjanirio ni ngaturaga muturire wa kwagaga ngaturaga muturire wa kugieka Simon ndio ndikinyete rogano rwakwa nuthu ni ndioka
Okay. ndirahoya nigetha ngorwo Ngai ni direct njuke na rugano rungi mukamaka muno okay koguo maundu maria njeragia haha ni maundu maria Ngai angereirie nigetha hingure andu aria angi maitho waigua ngiaria uhoro wa nabii maheni ndanacemania nao niguo na Paulo ngithoma thiini wa Acts 16:16 hindi iria kumire ngoma ya gakiuma kairitu karia kwambiriirie bara niyo yatumire nginya kairitu kau uguo kairitu kau niko gatumire Paulo makahingirwo njera tondu hindi iria twaria maundu maya mothe haha turaria Simon ti andu othe mekumakua ki tondu no turihutia tuiritu twao turia tumarehagira uteithio na no marigeria gutuhura nima to divine to agent Simon ndanoragirwo nginya nyungu kuragirwo nyungu uguthia atia ngoragirwo nyungu ahunjia makanyitana makona mundu uyu wa Ngai he kundu aguthie okay nigetha huke na thire magathie gikomba magathie magatuma mundu ungi murata wakwa nyungu na magoka na makamiuragira mathabahu-ini na makaiga maundu makwa mothe maroharaga nokuo anyita na ni ahunjia koguo ngiambia kwaria maundu maya nini ndiramenya uria ndiraria Saimo ni ndiramenya na nyungu icio ni cirutaga wira muno ucio kiri uchai wa kiroho wa kia gutiri andu arogita ahunjia eni akigwa Biblia igete thini wa Psalms aliyependa Qur'ani basi baraka ikamwondokea nona andu aria mendete kuruma muno nginya ahunjia aria mendete kuruma ati hinde ciothe no gukacimiture andu matire kirathimo niguo gutiri hindi ungikorwo wina kirathimo no kona kirumi nima ungiona andu aria magekaga andu thina ku rohoragana ona ndukona wega mundu ucio ndangiri kiugo gia kirathimo ena kio thini wake okay riu kwi andu mahana ugu ni twaragirwo nyungu turi andu ingi muno turi andu tatatugu na ni tondu nie mundu ucio ri waturagagira athiaga kwaria okay tena na kaundu wathie kwaria ni Simon ndungihenia ndungihenia athie kwaria kamwira hau tiguo nona tukiaria nawe ugu na tike ni agikona maheni meandikaga thithi waku maheni ngathoma ni nguona wathie kuhenia kiandika kiugo maheni niguo riu koguo okete na karugano kega muno gagutonga niguo na ni ukakwaria ngimwira mau ne maheni tondu kari kokete na kari kokete na akwendia gold au kamera atia ni muhunjia ni ici gold fake this is fake ngamena ena connection kugira Kongo gold yo ati kugira Kongo tena mundu ena connection watunyagirwo ku andu agitunya andu ino nie ndiegwithikaga niguo ona hani nake mundu uria tunyaga ndagiri kumwira ni gutunyura tunyu ndaraigua na no ahunjia no ti ahunjia rema ni ahunjia ria metetwo hau ni saitani nigetha moke mahingece andu a Ngai riu Simon ri ndakiragirwo nyungu niguo na mutore wakwa kihana tawarifa tawarifa tondu nie ndakomaga hindi iria andu aria angi marathie wira ri niguo ndirakoma niki utuku ni bara cia kiroho ni njuru muno ona andu igiona mathirite ni bara ni njuru bara cia kiroho kwanja utoe bara rarwa nie ndaiguaga ndakomaga hohi-ini ndiakomaga hohi-ini yani ndakomaga thaa 11 torokurire utuku mugima no thaa 11 ri andu marokira ri nawe niguo tororoka riu koguo uritinda toro muthenya mugima ukagire thaa 9 uguthie wira kana ukagire thaa 10 riu thaa 10 kana thaa 9 ri urithie wira uriku riu koguo kindu kia mbere gikunyita ni thina na ni njiraga andu kuthie toro Simon kurwo ni toro ti kawaida kurwo ni toro asa ungiona wathie toro wambiria kurwo ni toro kuonania thiini wa thi ya kiroho ni kuri na maundu marathie na mbere niguo wagirirwo hingo ni ukire wambirie kuhoya na wambirie kuregana na mibango yothe irathie na mbere tondu riria roho waku urahurwo bara kana wina bara kari muno ukoraga mwiro waku tondu niguo ukuite roho ukoraga ukigieka kwina kindu kirakugia niguo nduramenya niki kirakugia koguo ugakora hindi ciothe riu toro nurakura uguo ririo oro ni toro bau ni gukira muno hoe
ohoe muno regane uge undu ure wothe urabangwo muru undu wothe bare rathi na mbere ya kiroho ona kaba hoe ndagika igiri no utigirire no wahoya ndukae gukoma riu Saimo goda kwaria uhoro wa njata ndakurie ndananyua njohi muno niguo na ndanagerera ciuthi ici cia ici gambling niguo nie Saimo gwiciria mbeca iria ciakwa ndanathukuma gambling iria yana riari mbeca ciakwa no ukore ni ndete milioni na mbeca kurio ni gambling ni ndendete muno guthii guthaka tunyamu tou nginya ria muico ndarigirire na tunyundi twokoro uguo toto tuikagio 10 na nie ndageragia kuma hari tundu-ini tou ngaremwo ndathukumaga mbeca ciakwa ciothe ngakora nginya kuria nindegire kuria ranji by the nyamu icio cikorwo ci addictive we ti addictive ni ngoma ni shaitani rĩu kuci ikorwo cirutirwo magongona moru muno iko irutirwo magongona maingi moru muno alafu mbeca icio ri ndigota kuga uguo no kuraga mbeca iria inyuĩ mũraria ti iria ci thĩinĩ cikona tunyamu maita meri iria mwekira ti cio mũrĩrĩa no anyite gathandũkũ karĩa mũraikia icio cikaraga hau no gakuria magekira cio mwanya koguo nĩkĩo weka angĩkorwo mbeca ciuma ndutĩre magongona rĩ ũgũkora Saimo mbeca iria waneo rĩ wanengerwo mbeca ciao iria cina magongona ona ũthiũ rĩ ũgũcokio ũgekora hau ithuĩ twatũraga mwĩtũrĩre wa kwĩrira Saimo nona tau mũnyitĩtwo mũrĩ othe na nĩ twathĩnjagĩrwo mbũri yakuga atĩa atĩ nĩ ngatho mũracokerio mũico wa mweri na nĩguo kwĩra andũ haha andũ memenyerere andũ a Ngai nĩguo atĩ mũndũ nĩ akinya atĩ nĩ kĩrabu atĩ mũico wa mweri nĩ akinya mwaka atĩenda kũmũthĩnjĩra mbũri atĩ amũcokerie ngatho na ndũramenya nĩ mbũri ya mũthemba ũrĩkũ rĩu nĩ kumanagia na hau Saimo no ũkore maũndũ maku mothe mambĩrĩria kũhĩngĩcanĩra hau nĩ ũrĩnyuaga hau na thirĩ niĩ ndakĩnyuaga kĩrabu ngakinyagia 9,000 thirĩ atĩ nĩ njohi atĩ ũrakomberwo njohi ya 9,000 nawe ũgĩciona ndatwaragwo ndarĩ nginya na tiri ya kĩrabu ngĩciona ndacitũmagĩra mũciĩ na nĩ njohi na ndiahotaga gũthama hau no hathondekagwo kĩrĩa kĩu game icio na niĩ twakoragwo nginya na andũ lecturer university tekũmagweta na twatũraga hĩndĩ ciothe twĩriraga tũkauma atĩa ũndũ-inĩ ũyũ ta imagine twarĩagwo tũgathiaga magũrũ ũkaumaga taũni magũrũ niĩ tirĩ nyumĩte taũni magũrũ casino ngoka nginya hingo ndaikaraga Dandora ngekora Dandora magũrũ tũroka tũkĩriraga nginya tugage no twĩite nĩ ndamenya nginya he mũndũ twanyua nake wetagwo twathaga nake wetagwo Kimani hĩndĩ tũigĩte tũkwĩitĩra Dandora hingo kurĩte na tuma na mbeca twataranyuma na ngiri ciakwa 10 na beti cigĩtũmaga andũ meite mũtungatĩri na kĩrĩa na casino icio ĩni ndakora tũigĩte na tũkwĩita ona nĩ ndamũmagĩrĩria mũtumia nĩ athire wake ũkoraga kĩrũ kĩu nĩkĩo ndaiga nĩ ngoma na andũ arĩa ũkoraga wone manyitagwo nĩ maũndũ macio nĩkĩo ndaiga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ njata yake ndenda tũkinye hau ũkoraga nĩ andũ mangĩaka family ciao nĩ andũ mangĩona mbeca mũno nĩ andũ mangĩka maũndũ manene no ũkoraga thĩinĩ wa meciria mao na mĩtũrĩre yao mohirwo na njĩra ya mũthemba ta ũcio matũraga ciũthi-inĩ icio magatũra njohi-inĩ ĩyo magatũra meriraga ũkoraga thĩinĩ wa mĩtũrĩre na rita rĩa mũico ũguo ũraiga Saimo ũkoraga rĩngĩ mũndũ nĩ aĩka ngero tondũ nĩ akinya mũico emena nĩ arageria kuma maũndũ-inĩ macio na ndarahota ona rĩu rĩngĩ kwĩ mũndũ ũratwĩrorera haha ageretie gũtiga maũndũ macio rĩngĩ akarigwo nĩkĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndĩraririe haha nĩ ũhoro wa masturbation nĩguo noko nĩ he kĩndũ Saimo kĩremete andũ nĩ maũndũ ma mũthemba ta ũcio nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno na tugaga o ũndũ wothe wĩkaga wekĩre ũgucagĩrĩria either ũgucĩrĩrie Ngai nĩguo kana ũgucĩrĩrie ngoma nĩguo tondũ tugaga pornography nĩ mũrango ũmwe mũnene mũno andũ arĩa mendete kuona nyamũ icio ũhingũraga wa mapepo nĩguo pornography whether you are married or not no nĩ mũrango ũhingũraga either wĩ mũhiku andũ nĩ mũhiku kwambia kuwatch ũguo pornography no menye ndũhotaga gũtiga na ũngĩthiĩ na mbere na kuwatch pornography ũkoraga rĩu nĩ wambĩrĩria masturbation very true na masturbation wambĩrĩria rĩu ũkoraga rĩu nĩ wambĩrĩria kũhũthĩka
nĩ caitani na kumanagia na hau no kore ũrarĩ na indo nĩ wa thĩna nĩ ũndũ wa masturbation gũtirĩ mũrango munene muno ta kuhingura mapepo makuhinyiririe ta masturbation niguo na ndiramakire muno ndirakorire nginya kwina group icio cia masturbation alafu matumagira andu ati maturaga macacaga nyamu ta icio gakwa ati kwina group ta hoi-ini uguo ri ni mugutumirwo pornography mwambirie kuhoja ugatumirwo niki kiu Jonio daimono vitio daimono na riu kumanagia na hau uriraga ukiona maundu macio tondu hingo ugikoragwo na maundu macio tuko na thuri angi tuko akiroho mapepo ukakate nawe tondu ni wahingurire murango ucio no ukore andu acio ringi ni andu abata muno ni andu mangihuthika ni Ngai na Saitani akona ni wega muno anyite miturire yao na amihothe kundu kumoko-ini moru nigetha ahote kumahinyiriria nigwenda kwira mundu ni kirenda twari uguo horo wa njata gutire mundu tarire njata yake Simon muthe ugu ne njiraga Ngai ni kwi andu ndatigire ndahonoka kwi andu ndatigire ni maundu-ini macio ndahonoka kwa njohi muthe ni arata kwa ingi muno na ni thiaga ho ona ria Ngai ahe mbeca thiaga ngamagurira tucoda tugaikara thi tukanyuanira nao tondu ni ngoragwo na kiundu giki nderirwo ni mundu uria wari muthurwa ati ungikandirikana Ngai angigakurathima ona thi ukandirikana tondu mundu ucio ni athire itoe-ini wa muthemba uriku Simon umuthe andu ingi makoragwo ba maturaga meriraga andu ingi makoragwo njohi-ini andu ingi mateira micii yao maturaga na merira tondu Saitani ni anyitire njata ciao na agicitokoyania na umuthe uguo ri ingiri cirima-ini Simon ni uguthomera anini thiini wa Genesis kiambiriria 26 inya kiambiriria 26 inya hau muhari wa inya ni ngatuma njiaro ciaku cingiheta njata cia matu-ini na ni ngamahe mabururi maya mothe ona tiga uguo one Ngai urera Ibrahimu uguo ni ngatuma njiaro ciaku cingihe ta njata cia matu-ini tondu gutire kana Ngai akimwariria uguo ri amuraga na njata na ni wega muno kumenya njata ikaraga iguru wa kerĩ ri njata ri yonekaga riria kwina nduma niguo andu a Ngai twagu no gukorwo tukihana ona riria kwina mauritu ona riria kwina maundu maratuhinyiriria tukaruta utheri tondu ithuĩ twi utheri na tikuga ati andu a Ngai matigagira maundu maritu aca ni wega kumenya possession ya andu a Ngai ni iguru ni hinya muno Simon umuthi uguo one njata yithi aca njata ikaraga iguru na uguo niguo twagu no guikara ona riria kwina mauritu ndugetikire Saitani akurehe thi ona riria kwina maundu marakuhinyiriria menya refa yaku we ni iguru ugithoma thiini wa Genesis 37 ni uguthomera hau tu o hau Genesis 37 kenda nigetha ngoni maundu ndenda gukonia haha Genesis 37 kenda ri Genesis 37 kenda 37 kenda ikauga atiriri ningi Jusufu akirota kiroto kingi na akira ariu aithe uhoro wakio akimera atiri thikiririai ndarotire kiroto kingi na ihinda riri ndirarotire riua na mweri na njata 11 ikinyinamirira une Joseph Ngai aramuhariria amuratiriri ni ndarota kiroto na kiria ndona ri ndona njata 11 na riua na mweri ciothe cia nyinamirira na wambe uririkane haha ri amuru wa nyina ni 11 kou arari uhoro wa brother ciake tondu njata ungimiona njata yaragia uhoro wa mundu akimwatiriri ni ndarotire kiroto kingi na ndona njata ri 11 cikinyinamirira na ikio ndekwa gutire mundu tari njata yake thiini wa mutoro wake na umuthi uguo Simon ni kuri andu aya twitaga ogia njata ni kuri andu matuiragia njata cia andu aria angi thiini wa yathi yake roho makamenya mundu ta Simon muturiro wake kuringana na uguo ahana na kuri aciaritwo njata yake kana mutoro wake ri no ukore mundu ucio akiambarario muno ni Ngai na kumanagia na hau ri akarehe muturire wa Simon thi akakithii na njira iria yothe angithii Simon angirigwo bara-ini angirigwo kiria kirarwa nake
umuthi ugakora atiriri muturire wa Saimo ni waharaganire Saimo gotonete andu manakona mbeca mandu miturire wega ko ithiete wega muno ukarigwo mundu ucio ndari undu ekire no umukoraga guku macohi-ini okonete indo iria nacio ciothe hanyitire ringi akenyua agakora mutumia nake ni athire ugakora nginya ciana ndui kuri ituraga niki ni tondu ni kuri ogia njata ni tukomona hathini wa Biblia manyitaga njata cia andu aria angi magacithigithania aingi makoraga niguo ugakoraga mundu ni athiaga ndienda kuga uguo mundu ni athiaga no thini wa muturo wake ri kiria giatumaga athie na mbere thini wa muturo wake ri ugakora gitiriho niguo tondu o mundu ri Saimo ri ni ari njata yake na nigetha witiki uguo ndirakwira ri ta thomera Deuteronomy 1:10 gucokerithia nio gucokerithia mathani 1:10 oria aritia haha Genesis 26 wone Ngai agika gucokerithia mathani 1:10 Jehova Ngai wanyu ni amuingihitie muno nginya umuthi muri aingi ota njata cia iguru oria igite haria tondu o mundu ni ari njata yake ri oria augite oria igite haria 26 ni akamuingia ta njata riu haha ni ahingia riu ni ahingia haha oria Ngai oria aigite haha kimwe riu muri ingi muno o tondu ndaigite haha ri ni ngamuingihia ri riu muri ingi muno na ni wega muno kumenya atiriri Ngai ri thini wa miturire itu ri endaga Saimo tuongerereke ndendaga tukorwo na ukunderu endaga tuongerereke kibiashara endaga tuthereme uria wona ndrongerereka ukamenya hau hatina hena gathina tondu Ngai ri ni wa kuturuta riri-ini uyu muna ndaigite haha agatutwara riri-ini ungi Ngai endaga ngi family kiwira kibiashara tuongerereke kimeciria tuongerereke na okuhe kindu Ngai athuire Saimo ni ukombo niguo Ngai ndendaga tukorwo twi ukombo ona hana na nikio atumire Musa nigetha oke arute ciana cia Isiraeli ukombo-ini na kio ndenda kwatiri andu aria mena njata yao andu aria mangithie kundu kunene muno Saimo ukoraga nio makoragwo na mbara iria nyingi muno ukoraga nio mahinyagiririo muno ni thu tondu Saitani nio enia na maita maingi ukoraga mbara ici ciambagiriria na family tondu mbara ya Joseph kuri erauma niguo muno ni family-ini ona brother ciake nio maramunyita makamuikia irima umuthi ni andu igana turariria rigio ni family yao yanyitire mundu uri ukamateithia rucio mundu uri ukamaturira njira ya guthie murimo mundu uri ugateithia family yo makimuthigithania makimuikia irima ni tondu wa kiria kiari thini wake niguo no umuthi uguo ri ukoraga Joseph wingi Musa ingi niguo ni mendirio maturite marima-ini Daudi araiga atiriri mwenye thini wa Psalms 40 akainira Ngai akaiga atiriri he hindi ari irima-ini ria guthiururuka niguo ria muro niguo na aigaga irima ria ndoro tondu kwi family ona cio cikagia ndo marima niguo kwi family ikumenaga uguo na tiki ni kuhuthika ni Saitani tondu kiria ukuite thini waku ri Saitani ndarenda gikaruta wira ni njata ni ramenya we no goka guteithia family yanyu we no gaka nyumba na ni amionaga tondu taru nginya ongerora haha go support ho muhunjia ri Jesu aciarwo ri uyu etagwo atia Herode ni amenyire ni ona ndenda tuke hau o tareke gutari ngwe nekio ndaiga gutire mundu tarethu umuthi uguo ri Saulu ri ni amenyaga mundu ri ugoka gwathana ri ni Daudi niguo na Saulu hindi ciothe ri Daudi muoyo ndaiguaga ngoro yake iganire umuthi uguo ni destiny cigana Saimo na murori witu ciuragitwo ni Saulu uguo ri andu aya thu ici ciaku ri cio ni cionaga njata yaku na cikamenya haha hena very great future or bright future na maita maingi tugira ati mundu ti muru no roho muru niguo tonyaga thini wa mundu niguo akambiriria gweka ta Saitani niguo na nituigire haha Ngai ahuthagira mundu na Saitani ahuthagira mundu niguo andu ingi umuthi uguo miturire yao yathinikanire ni njata ciao ni miturire yao yonirwo ni destiny yao yonirwo na kumanagia na hau ikifuatwo niguo tondu ni kuri maroho nginya umuthi mafuataga andu mamenya wewe magakufuata niguo Saimo ni kuri guthomere thini wa Exodus thama 14 Exodus thama 14 kutoka Exodus 14 thama 14 abiririo hau igiri
ira andu a Israeli macoke na thutha na mambehe maciao gukuhina Pihahirothu. Pihahirothu niki ni itura kana niki ni itura make kou. Okay. Gatagati ka Megidoli na iria ni mambehe ma hugururu-ini cia iria kung'ethanira na Baali Zephoni. Firaoni ni ageciria atiri andu a Israeli mari na kirigisha ni magite na kirigicano no kurura marorura bururi-ini mahingiriirio ni weru na ni ngomia ngoro ya Firaoni nake ni aka haha ni haria ni ndanyita haria turi na ni ngomia ngoro ya Firaoni nake ni akamaingatithia no nie mwene ni ngegira na riri ni undu wa Firaoni na mbuto yake yothe ya ita nao andu a Misiri ni makamenya ati nie Jehova ni undu ucio andu a Israeli magika oguo meritwo dina mbere hendu ndenda riria muthamaki wa bururi wa Misiri erirwo ati andu acio ni morite ri Firaoni na anene ake makiricukwo uhoro ucio magikiuga atiri tweka atia twerekereria andu a Israeli mathie na ithue tuorirwo ni utungata wao ni undu ucio akiuga ngari yake ya ita iharirio na agithie na mbuto yake ya ita agithie na ngari cia ita 600 iria njega muno. Uyo ni Ngai wona kuhinyirika niguo gwa ciana cia Israeli na kionguria Ngai ndendaga tuko twi ngombo niguo na hingo yo ri atoma Musa na kio njugire ringi utokwenda Musa wa kwanyu uria Ngai igite hau nigetha akeheria giconoko kiria kianakorwo thiini wa family yanyu niguo no hingo mathiri Ngai akira aya thii mwake hema-ini cianyu niguo ni tondu Farao ni akamukinyira niguo nake Farao ecirigia atiri andu aya ri hihi mahota gukagia na hengicano makorwo makiurura tondu kwi maroho mendaga uguo mahengicithanie miturire itu mahengicithanie hakiri citu ukore caimo thiini wa muturire waku nduri kundu thiaga uturaga ururaga handu hamwe uturaga ururaga na ngiri imwe ikahara ugacoka 200 na kiugo kia Ngai kigatirire hau nake Farao ri mahambirie kurania atiriri ni atia tweka niguo andu aya ni tumakinyire nigetha mature twi ngombo no muthe kio ndoka kuga kwi maroho matukinyagira mariga gwatire caimo mundu agurire ngari atia niguo ni akinyirwo iroro ngari yo kana iguthira iroro kana ngari yo ni kugwa akirire mihaka itu atia mundu athire murimu atia ni akinyirwo acokio na guku tondu Firaoni endaga magirwo macoke mendere gutuika ngombo mundu ahikire atia akinyire hau atia ni acoke ni agirwo kihiko giake ni githire acoke kwao ni ingatwo niguo na ikujugire muturire tuikaraga caimo ni wathu ni kuri maroho matumaga thutha maturaga maigaga ni tucokio ni ngombo-ini ni tutuike turia ngombo ya njohi caimo na ikio gitumaga wone nginya kwihunjia manyuaga mangirigwo ni mbara cia kiroho ugakora mundu ni muhunjia no ni ranyua ni tondu ni kuri maroho maturaga maigaga aca mundu ucio atuikire pastor atia niguo ni acokio na guku thutha ni acokio kwa gutire mundu watuika pastor ni acokio ni ambiririe kunyua no ngirigwo ri ugakora ni weka maundu macio na ikio njukire kuga ithu ni tukoragwo twi mbara-ini ni kuri maroho ma gwitu matendaga nginya tugaka niguo mundu ucio ni atahwo mundu ucio ni ekwatia na wega mundu wa Ngai no kurwa na maroho macio tiga kuheni tutire mbara-ini twi mbara-ini na thu itu ri ndiri etikira ni tumire moko-ini mao ona ni kuri thu na nikio andu magwaga makauma kwa Ngai tondu ni kuri thu itetikagia nginya umuthi uguo ni twahonokire cituraga ciugaga ni tubugatwo tondu ciendaga tuture twi ngombo cia njohi ciendaga tuture twi ngombo cia kanyondi ciendaga tuture twi ngombo cia ngambura aya ndo atiga ni Ngai wa mateithirie tiga Ngai ari hamwe nao caimo ginya Farao mubango wake hari ginya na jesi hari ginya na ngari tondu Saitani ni ari matharaita maita niguo mari haragiririe ni ari jesi yake ni kuri maroho ono muthi matari metikia caimo no agire studio haha
maturaga maiga Simon afuatwo studio ahinge no ngirigwo ni mahoya Simon gukora maundu mao mathu ni mahinga no muthi kiria gitumaga ithuĩ tuhote gutoria ni tondu wa mahoya maria tuhoyaga ni tondu wa gwitikia Ngai na to gwitikia Ngai tuikare uguo aca Paulo igaga ithuĩ twĩ thigari akiaria na thigari wira wake ni kurwa ni kurwira bũrũri wao ni kurwira uthamaki no ngirigwo we wi muthigari ni ugukora maroho maya ni magutoria na kiria matoria ni njata yaku. Very true. Na tigane Ngai wa mateithirie kuringana na mubango wao waria manine kama mubango wa Saitani thiini wa miturire itu ni kuhukia cioneki citu na tuture tuthiurukaga tondu ndaretikia nginya umuthi uguo ni watwikire kiu wendaga koguo ni wega kumenya uguo ona we murimo Saitani no akubuataga ona we wiku Saitani aturaga aigaga ofuata gukurekereria ndendaga ona angikurekereria aigaga ni athie na ndagathie kunene no nawe riu ngihitio kome ati wiriguo ati riu no mahoya ni waiga kando Saimo tariu muthi uguo ni ngitiga horo uyu na taingikara kurigana uria chaburiaga ngoma guku ri kwira ati ungihurio ta kiria ingioka thiete ne ndioka gukuhe kaundu kangi riu ri Simon uguthomera riri ni uguthomera Mathayo igiri kwambiria mwa wau imwe Mathayo igiri kwambiria mwe ikuga atiriri na riri thutha wa Jesu guciarwo ku itura-ini ria Bethlehem bũrũri wa Judea hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Herode andũ ogĩ a njata moimĩte irathĩro magĩũka Jerusalemu makĩũria atĩrĩ ũrĩa ũciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi rĩ arĩ ha ũrĩa ũciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi rĩ arĩ ha nĩtuonire njata yake mwena wa irathĩro na nĩtũkĩte kũmũhoya. Rĩrĩa mũthamaki Herode aiguire ũguo agĩtangĩka ngoro o hamwe na andũ a Jerusalemu othe na arĩkia gwĩta athĩnjĩri Ngai arĩa anene othe na arutani a watho hamwe akĩmoria kũrĩa Kristo arĩ aciarĩrwo makĩmũcokeria atĩrĩ nĩ Bethlehem bũrũri wa Judea nĩgũkorwo nĩ kwandĩkĩtwo nĩ mũnabii akoiga atĩrĩ nawe Bethlehem kũu bũrũri wa Juda tiwe ũrĩa mũnini mũno wa athani a Juda tondu thĩinĩ waku nĩ gũkoima ũrĩa ũgathanaga ũrĩa ũgatuĩka mũrĩithi wa andũ akwa a Isiraeli. Nĩguo ndĩrakũra atĩrĩrĩ hau nĩ tũrona wega Kristo we mwenyewe rĩrĩa aciarwo rĩ nĩguo ũmenye gũciarwo gwa Kristo nĩ kwarathĩtwo anabii arĩa othe me Biblia-inĩ akina Isaiah Ezekiel othe rĩ Jeremiah nĩ maciarĩtwo gũgaciarwo kwa mũndũ wa Ngai nĩ marathĩte gũgaciarwo gwake na nĩkĩo Herode rĩrĩa amenye Kristo nĩ aciarwo rĩ na nĩ kuoneka njata kĩrĩa abuatire rĩ nĩ njata acokire agĩĩta andũ arĩa tũkugaga harĩa ogĩ a njata akĩmera atĩrĩrĩ rehei mabuku mũtuĩrie kũringana ũrĩa mwana ũcio aciarĩtwo rĩ kana mũtuĩrie kũringana na mabuku manyu rĩ kana rĩrĩ nĩ rĩo ihinda rĩa mũndũ ũcio gũciarwo na ũmenye Herode rĩ athiĩte kũrĩa ũguo etuĩte atĩ nĩ mũrata nĩgetha agathathaiye mwana no mũbango wa Herode rĩ warĩ gũkoraga Kristo na ũmũthĩ ũguo nĩguo ndaigire haha Simon nĩguo ndakũrire haha andũ aingĩ ona arĩa tũkoragwo nao na ndĩrenda kuga ũguo atĩ arata ũmamene no kona andũ aingĩ mũno no arata aku rĩ aingĩ rĩ no mahũthĩke nĩ Saitani kũnina na kũhukia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ona andũ aingĩ ũmũthĩ ũguo me kaburi-inĩ mangĩheo chance ya gũkĩra kĩrĩa kĩahũthĩkire matũre kaburi-inĩ na makue na matũre mĩtũrĩre yao nĩ arata arĩa marĩ hao tondũ nĩ wa kĩrĩa monete thĩinĩ wao mahũthĩkĩte nĩ Saitani na kĩo kĩa Ngai kĩiga haha atĩrĩrĩ mũndũ ũcio Herode rĩ aigĩte nĩ kũmũthathaiya amũthathaiyagia no mũbango wake rĩ warĩ kũmũraga warĩ kũnina tondũ nĩ amenyaga ũyũ nĩ wogoka kũgarũrania ũthamaki wake ũmũthĩ Simon no ũkorwo we nĩwe Ngai atuĩte we nĩwe ũkagarũra bamĩrĩ yanyu we nĩwe ũgathana gũkĩra ũthamaki ũrĩa ũngĩ wanakorwo kuo wa thĩna we nĩwe ũkanina thĩna ũrĩa ũkoragwo kwanyu no ũngĩaga kwĩmenya menya nĩ kũrĩ na Herode ona ũmũthĩ ũguo o kũndũ na bamĩrĩ nĩ kũrĩ Herode ũrĩa ũtetĩkĩtie atĩ kũndũ kũu nĩ gũkauma kĩndũ ũrĩa ũtetĩkĩtie kũndũ kũu nĩ gũkagĩa ũtheri
no ngega guko we mundu muhoi na ngiko we mundu urenda Kristo na ngiko we kwaga we mundu urenda kiugo kia Ngai no ukore njata yaku na muturire waku no anino o muthe ndo ingi me njohi ni andu ingi maratwirorera haha mageragia gutiga njohi makaremwo ni njata cio cionirwo niguo ikikirio njohi ni o muthe maturaga njohi ni maturaga manyuaga no matekumenya ati njata cio ni cionohirwo maturaga meriraga riu ukoraga thiini wa miturire yao matiekaga uria o marenda ni tondu miturire yao Saitani ni oire kiria kia thiini wao riu maturaga uguo matari tondu njata cio ni cionohirwo ni Herode ni umuthi ndu igana twararirie nginya hiko ingi Saimo na Herode ni ingirie thiini wa kihiko kiu akiona kihiko kiu family ni gukura akiona kihiko kiu kina wendo mwega muno gukiingira tu Herode akinina kihiko kiu na kio ndiga thiini wa muturire tuikaraga muturire wa thu tuikaraga muturire urafatara mahoya tuikaraga muturire urafatara ugi tondu tigane mahoya Simon ringi nginya haha okinyite ona ndungire haha murori witu tigane mahoya mari hoyaga ringi nginya muturire waku ugu urona wina thina urona kindu ngihana uguo ringi mubango wa Saitani ni gukunina ni kuraga kiria gi thiini waku ni kunina kiria giciaritwo kwanyu nigetha family yanyu ndikaneyukiririe very true koguo na njiraga mundu riria uraigua wina ona utari na hinya gotarenda kuhoya tau hede mundu kire gitagwo ja pastor ni kurigana uguo ndirigua ni ndingihota kuhoya tondu ni mathina maria ndina mo ngamo ringi tigane mahoya maria hoyete mathina mau ringi muture waku ongire guthira na nigwenda kwira mundu haha mahoya maria Shadrach na Meshach niguo mahoire mairima-ini ria mwaki timo mamateithirie niguo asa mahoya maria mahoete mbere nimo mamateithirie mahoya maria urahoya umuthi nimo magaguteithia rucio mahoya ma rucio nimo magaguteithia ke tuike mundu wa mahoya menya ni kuri thu cia kioneki giaku menya ni kuri thu cia ciana ciaku amen Saimo umuthi ni andu igana nginya ciana ithoma gotore twaigire haha ukona mwana ni athoma muguka-ini dawa-ini cia kurefia aturaga maundu-ini utangihota gute ni atuikire lesbians ni atuikire gay tondu njata yake Saitani ni amionire na akimiguithia thi ni kuri na andu ogia njata mathire kwago ni kuri andu mekire maundu family yaku ithire na kire kingi guteugiria kana kingi guteithia no mahoya muro ithe witu mwari wa ithe witu Simon ni ukuthomera thiini wa Isaiah 47:13 Isaiah 47:13 kauga atiriri irira iria ciothe uhetwo no gukunogia ikunogetie ago aku aria maroraga iguru matuine ni meyumirie acio matuiragia njata na makaratha mohoro o mweri ri ni magikuhonokie kuma kuri maundu maria megugukorerera one Ngai urera Babylon uguo okay ago aku aria matuiragia ndakimenya muno aria matuiragia njata acio wihokete acio matuiragia njata o mweri marora iguru magatuiria njata o mweri ri akamera atiriri ni magikuhonokie riu tondu ni kuri agwaya ni kuri andu maturaga matuiragia njata citu ni kuri andu maturaga kwago magituiria njata ikoragwo iguru koguo na ningwirie njata ri yumagira rega kwagia nduma koguo Saitani ndendaga tukarehe utheri thiini wa miturire itu ndendaga ria gukagia na mathina Saimo gukagia na mundu wa kurehe utheri ndendaga ria family itu ikaremererwo gukagia na mundu ukamihonokia na andu ta yagwiri atiriri Saitani ni arwaga muno nao tondu mundu ta Samson ri ari mundu waciaritwo na mwamuro no Ngai ri ni amenyaga ati no okateithia Israeli kuringana na Filisti uria maturaga mamuhinyagiriria na Samson ri kiria turona ri ona kiru kia mbere githoma thiini wa Judges 16 ri andu aria manengeranire Samson kuri Afilisti ni andu ao tondu Saitani no ahuthire andu anyu we gukuha na kuha muturire waku andu anyu okay akiro mamunengeranire tondu ameria amamukorera mamuria uma kimwe mwihitei mutikunjuraga onio mamunengerania kuri Afilisti tondu maroho no maige thiini wa family yanyu makuneane we mwenyewe matekumenya uragwo matekumenya we no gateithia family yanyu niguo umuthi ni andu igana ona Simon tukori haha niguo ona gatiriri rege nginya thiini wa family mamundu ucio no ureyukiriirie niguo ukaigua ati accident mundu ucio no uragurite nginya kamundu na hakoretwo ambiririe gwaka kanyumba ka mahiga gukoka kiundu ukaigua ati kira mundu ucio akua ni fani
tondu saitani nio nire njata yake ona kundu kuuri mundu ucio ri ne guthie na mbere na kumanagia na hau ri amuneana aninwo nigetha mucio ucio gutikanage na njata na ndero mundu ureyukagiriria niguo koraga mundu ni athie wega ugakora kana ni athie wega no hindi reyukiriria ukaigua ni rakorirwo ni kiundu ukona ni giathie niki ni andu aya agwaya matuiragia na njata na ninjira mundu haho kihoya ona ni wega ni kuga ciana ciaku itikume cicio-ini ciago uguo ciana ciakwa ni mutoro wakwa ndukume cicio-ini cioraguri rega na uguo wihithe tondu kwi andu matuiragia njata icio miturire itu makarora iguru uguo makora haya na Simon ri athiete ni athiete wega muno Simon ni kwi mundu wahuthikaga gwitu kwanyu thiini wa family na huthika na njira ino ndahandite tumiti no ni tumiti twakwa okaga gatutuguta tumiti twaku eni agokaga tuguta miti na riria miti yo atuguta ri ni ndathinaga tumiti wa handa twaki ni ndahanda muture mundu handaga miti hau nja ate ni akiruru to kwa atugutaga agiturongoragiria agikiugaga muturire waku ri ndautu tamakane guigaga koja anegenaga muno na muthenya umwe Ngai akinjariria kinjira sam tumite tuthio munye ringi niguo na ngira mutumia wako niki gitumaga guthii uguo o riria ni ndatua gutherema o riria ndatua guthii na mbere ukoraga ni muturire wakwa ri tumite twatugutwo ri njokaga thi oroho uguo ngaoma ngahingirwo nyumba ngagera maundu moritu muno na ngira mutumia wako tathi ukarora muno niguo na tugutu na neta muguruki na tutugutaga hindi ria kona ria karura wega ria goka kibura na rima ugu niguo muturire wakwa hanaga o riria warura ria ndarura wega ningi ndacokaga ngoretwo thi tondu riu turia ni twarongorerio na twambirie kura mundu uyu twaririo mundu utaga ukiriria mundu uyu aroharaga na uguo mundu uyu arathira uguo ahoha niguo tukuhoha niguo ona ngi andu ingi kundu kungi mauna ngagira andu angi miti na gukwa Boretam ati ni kuhoya tugathii mahoya ku nagira miti yake riu tumiti tukanyitwo tukaunangwo be mahoya ati ni mahoya ndaku muturire waku uguo no gacoka gateo ati uguo ndaunanga muturire wa Simon no uguo ndamute uguo niguo ndamute na niguo guthii uguo akora mundu uri araunangirwo ti mundu wi ti mundu igwite kiroho ri ugukora maundu macio ri mahoya macio Ngai kindu kia mbere ndaigua mahoya moru no saitani no yeciugo icio na aturia kuhuraga nacio tondu tugire mwario ni mbeu na kiria giothe kiario angikorwo we ndurire ndi gukimunya no gikuhinyiririe kwi andu njata ciao ithiragira uguo kwi andu mathondeka uguo ni saitani kunina miturire ya andu aria angi kuraga destiny kugiria andu aria angi macangarare thiini wa miturire yao tondu muturire uria tuikaraga Simon ni muturire withu na ungikorwo teiguite ugukora muturire waku ri ni wahinyiririka na kumanagia na hau ri ni ugathie matuini no ugathie we muhinyiririe muno na nigetha wite kiugo ndirakwira ri ta thomera kuguureria 12 kuguureria 12 okay kuguureria 12 kuguureria akire ya mwisho niyo ya mwisho imwe ningi ku iguru gukioneka uriru munene wa kugegania ku iguru matuini gukioneka uriru munene muno wa kugegania alafu ukioneka mundu wa nja wehumbite riua agacoka agakinya mweri na maguru na agekira thumbi ya njata 12 mutwe ari na nda ndire ndaigua na ni akayaga ni ruo tondu ari hakuhi kuheo mwana ningi gukioneka uriru ungi ku iguru na atiri ni ndamathia nene yari ndune na yari na ciongo 7 na hia 10 na thumbi 7 ciongo-ini ciayo naguo muting'oe wayo ukihata igicunje gia 3 kia njata cia iguru na igicerekania thi na igicirekania thi ndamathia iyo ikirugama mbere ya mundu wa nja ucio wari hakuhi kuheo mwana niguo itambure mwana ucio aciarwo oguo nake mundu wa nja ucio akigia mwana wa kahi uria ugathaga nduriri ciothe na ruthanju rwa kigera tiga hau
kuoneka uriru matu-ini niguo kuoneka mundu wanja urigiceirio ni riua niguo na agakinya mweri niguo na mundu wanja uyu ri ena ruo rwa guciara ni mwana niguo no na ni matu-ini kuoneka niguo arafu gwacoka kuoneka uriru ungi o matu-ini niguo kuoneka ndamathia nene muno na mutumia uyu ri wambe uriga ndukarigano hau ena ruo niguo rwa kuheo ni mwana koguo ndamathia ino ena giting'oe yamba yoya njata 12 na yamba yoya njata gicunji kimwe yacigũithia thi niguo na gitong'oe na mukia wakio yacigũithia thi no mundu uyu wanja ena ruo rwa guciara mwana koguo ndamathia ino ri yetereire mutumia uyu aciare mwana nigetha irie tondu kwi ngoma Saimo guo njugire cietagire tondu kuwira ore twathie kwa kamicii itu ri niguo ikaria kawira kau tugabutwo kwi ngoma cikaraga thiini wa miturire itu thu cietagire tuthomithie ciana ore wathomithie ciana mwana ona wira ri akambiriria bangi niguo akambiriria ndawa cia kulevya niguo ikaria githomo giake giothe na mbeca iria uturite ikorira thi niguo na niko njugire muturire tuikaraga ni muturire wa thi na mutumia uyu ena ruo tondu gutire mundu utari kwi ruo rwa kioneki Saimo niguo na ri ona kioneki ta giki giaku gikagea na video na nyamu teno Saimo ni kuri ruo ruria waiguire niguo no kagerera ruo ruingi muno nigetha ukinye hau no ngoma etagire tuigue ruo ruu ruothe tuigua maruo ri ogereire mathina maingi orire wa ciara akanyitukia kana kihera thimo kiu niguo akinine ona gukiri iko ira tuthikiririo guo niguo mahikania wega na thina marenda ciana na thina orire maneneha maikara ati ni marie ukona ndamathia yoka yahuria muthuri oye akahurio ni kiria ni ga side chick koho na koho agekirwo kiria agekirwo kiria piro-ini muthuri ucio ndakaririkana muciĩ wake niguo tondu kirathimo giake ni kiamerio niguo na kujukie kwi muturire wa thu ni turi thu Saimo tuikaraga tuikaraga muturire turigiceirio ni thu na no nginya uhithe ciana ciaku kwi Ngai no nginya uhithe destiny yaku kwi Ngai Saimo ti andu othe makenagira kirathimo giaku niguo ni kuri ndamathia ciendaga kunina family yaku ni kuri ndamathia ciendaga kunina kioneki giaku ni kuri ndamathia ciendaga kunina muturire waku ni wega kumenya na nikio teigatire haha kira kiragenia haha no atanakinya kuri yo ri niguo gwokire guoko niguo gukioya kana kauna iguru niguo kire kingituma muturire witu tuhithe ri ciana citu ri no tucithire kwi Ngai kire kingihitha destiny citu ri no tuhithire kwi Ngai no ngikihitha ungiagucitha kwi Ngai ni ugukora ni wario tondu muthi kwina destiny nyingi muno cia andu niguo ciritwo ni ndamathia kwina destiny nyingi muno cia andu ciuragitwo ni ndamathia no tungihitha miturire itu kwi Ngai ugukora miturire itu kumanagia na hau ri ndina rio Saimo kwi hindi imwe Saitani endaga kunina kira gatuma ngwire uguo tondu ni amenyaga nie ni nguite destiny ya gwitu niguo ni ndikana kuwete mbura nene muno tutira na gwa gukoma na twena kabratha gakwa kare kanini tugithii kundu tukihoya toro na utuku ucio ni twahinguriire radio ria riu ka radio gagikomaga kirara keoni gukire kiundu giki ndugaga iyo yari roho jinamizi tondu kiroho jinamizi gitioka na njira ya muthemba ucio gikinyita gigicoka gikinyita brother yakwa gikinyumithie na riumithie ria rinene muno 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 na nikuo njita iguru kinya mugi oka kianjita na brother yakwa ri nake ri omithitio guo riu koguo gutire mundu ungehota guteithia uri ungi na ne njuga hau twateithio ni Ngai tondu gwokire mugambo ugiuka kwiga ugiuka ukiaria kuu kanyumba-ini mugambo uria ukiinainia kanyumba nie kiundu kiu gikindekia na brother yakwa gikimurekia twokira ri twambiria gutaraniria tondu ni kiu riu turaigua kiundu kimwe ona tutiakomire riu ringi twathire gukoma bara tondu ni kuri ngoma Saimo guo ciendaga kuraga destiny citu ni kuri ngoma itetikagia nginya family yanyu ni gutura ni kuri ngoma citetikagia ndamathite icio itetikagia ati Saimo family yanyu ni gukuhiko na kuhikanie ciendaga hindi ciothe kuraga
destiny itu no kira kingituteithia mwiroreri witu wa Simon TV no Ngai ongihitha ciana ciaku kwi Ngai ongihitha muturo waku kwi Ngai ni kuri maundu ona mangikuhinyiriria matingi gutoria ni tondu we kana kau ni kuhurio kahurio na iguru na ndoka gutangatha ati Ngai ahurie wira ucio waku na iguru mbere ya thu yuninite Ngai awoya uhurie na iguru mbere ya ciana ciaku ciuragitwo ni njohi na bangi Ngai acioe acihurie na iguru mbere ya kihiko giaku kiuragitwo ni thu Ngai okioe akihurio na iguru tondu ni kuri Ngai woyaga miturire itu na akamihuria na iguru niguo ni hende Ngai anjoire na iguru he hende ona itangihunjagia na Saitani abangite ucio niguo mwico wakwa wa kunina kiuhunjia na he ndakithagia kanitha ngeneo mbeca cia kanitha ndakithagia kanitha omwe witu nginengerwo 800,000 thiĩ ngagũre cuma rĩu nĩ manjĩtĩkĩtie ta mũhunjia na niĩ nĩ ndethete mũndũ aya kurubu agagwĩkĩra cuma kanitha igũrũ na mũndũ ũcio tũkaranĩria nake no ndiamũĩ ndahetwo nĩ mũndũ ũngĩ mũrata wakwa koguo nĩ niĩ ndakire kũmũ introduce gwĩ pastor gwĩ reverend wakwa na ngĩmweterera kĩroko nĩgetha rĩu tũthiĩ tũkagũre cuma kũrĩa kwamba Mũnyĩrĩ tondũ anjĩrire kũu nĩkuo cuma ciendagio raithi anga nĩ tũkũheo kĩ no okaga kĩndũ ithaa rĩa thaa 5 tũgĩthiĩ nake no nĩ ndarokete kĩroko kũhoya twathiĩ kwamba Mũnyĩrĩ agĩtia cuma tũgĩkĩrwo tũrĩhe nĩ kwa Mũhĩndĩ ngĩrĩha mbeca icio no tũikarĩte hau ngĩigua thamiri yakwa Simon ĩgiĩkire tondũ nĩ mũndũ ũcio acoka na hau thutha akĩnengerwo 100,000 ngĩona mbeca icio nĩ 100,000 icio ti thwa 100,000 ngĩrigwo atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ biacara ĩrĩkũ ahũra nĩgetha mbeca ici one haha kahihi twahenio thamiri yakwa ĩkĩrega na ĩkĩrega ngĩambĩrĩria kũinainĩra hau ha Mũhĩndĩ kwamba Mũnyĩrĩ nĩũĩ cuma rĩu nĩ twokire Mũhĩndĩ akĩrega mbeca cuma ikuo na ngari yake agĩtwĩra tũkombore cuma tũkombore ngari ya gũcokia cuma ya gũtwara cuma na tũrĩ erĩ niĩ ngĩiguithĩka kwaga gũthiĩ na cuma icio ngĩra mũndũ ũrĩa twarĩ nake atĩrĩrĩ we thiĩ na cuma icio no hingo thamiri yakwa nĩ na sense kwĩna ũndũ gũtarathiĩ na mbere wega mũndũ ũcio ena ngari tũkĩingĩra ngari yake rĩu ũyũ waneo mbeca ũyũ bundi tondũ aretuo nĩ bundi tũkĩingĩra ngari yake twaingĩra ngari yake twĩ ngari-inĩ ngĩiguithĩka kaca mũndũ ũyũ nĩ mũici cuma iria mũnengerirwo ticio mũnengerirwo cuma iria itarĩ cio mwĩre mũingĩre handũ nĩgetha kumanagia na hau mũingĩra handũ rĩ uge cuma iria rĩ wethe borithi ciũke cinyite mũndũ ũyũ nĩguo ndaiguithĩka niĩ ndiũĩ borithi ya Njogoro ndiwega ta imagine wĩtĩkie maũndũ ma Ngai connection ya Ngai tũingĩrĩire hau thoko ĩyo ĩtagwo Uhuru Market nĩho twaingĩrire na nĩguo ndaiguithĩka mwĩra mũingĩre haha na ningĩ mwatĩrĩ mũndũ ũcio atwĩra tũingĩre haha tũmwetere haha nĩgetha tũnengere mbeca agĩkũrĩhe nake agĩtĩkĩra no na ngĩingĩra rĩ niĩ ndiũĩ borithi ya Njogoro ndĩ hau no roho mũtheru wa Ngai ũrĩa andirect ngetirie gathamaki twathire kamũkawa-inĩ hau tũgĩtia gathamaki niĩ Simon ndageragia kũrĩa thamaki ĩgatuĩka maĩ ngona ta ya butha nĩwagia kĩnginya mwena wa hau akĩnjũria atĩ karĩ kĩ nake mũndũ ũyũ rĩ ngĩmwĩra kurai ararĩa nginya yakwa ona mbica icio ndirĩ ndatharia cia thimũ-inĩ ndũkĩndĩikirie mbia mũhuko ndĩikirie mbia mũhuko no niĩ nyinainire hakiri ciakwa cianjĩrire teng'era thiĩ ũrĩrie borithi haha harĩrĩ nĩguo thamiri yakwa ĩranjĩra ndathire ngĩũrĩrio o hau borithi haha ĩha ngĩrwo ĩrĩ harĩa mbere ndathire ihenya ngĩthiĩ ngĩmera ũi nĩ ndatunywo makĩnjũria nĩ 800,000 wako happy tũgĩcokera thutha nao aya rĩ kĩũndũ kĩa ũngai marageria kũũra tondũ aya mandunyire ũguo cuma matinagũra kana nĩkĩ gũthire na mbere reke ngũtarĩrie marageria nao kũũraga nĩ masense ndathiĩ borithi agĩũka ka jam gakĩmahingĩrĩria rĩu nĩ mauma mũkawa nao marigwo kũrĩa ndathiĩ no igua thire borithi no ĩno ngari marĩ na Subaru ĩrageria kũũra na ko ka jam rĩ
haha ngai atuma hageka jamu koguo matingiura niguo na borithi mokire na mucinga usijaribu kutoroka makiamberia kiri andu magikiombera hau thoko-ini ya Makandara yo hau Jogoo Road ndiwirite gwate na ndi ndaingira hau ringi reke riu aya mauru nini aya twende police station makiurio gutire mbeca ngima sani manengeruo mbeca ile mbeca megwikirite haha kamugeka-ini kariko gaka kathi gaka kamundu akinyaga kangari okay niho mahithite mbeca borithi cia ururia ri ikiruta 200,000 matatu ikiruta 300,000 okay nie niguo ndahoreirie aria ene cuma thimu aria riu cuma aria tugwakaga nao magimera macokie cuma icio macirehe turehirio cuma iria itari cio na niguo thamiria kwa njana ndirekio tondu ni cikwambite gutwarwo iria itigutwaritwo okay cigioka ri tuneirwo cuma cia ndirica na murenda cia kugita tuneirwo cia kugita koguo tukunegetwo cuma cia kindu 300,000 no tukurete cuma cia 800,000 ucio wari muico wakwa wa gukanina kuhunjia tondu ndingihotire kuhunjia tiga ni ngai wa ndeteire tondu moka moriu maigaga ati tukubanganite nao tuke tuiye mbeca icio cia kanitha na riu njuria uguru we mendaga tondu riu cuma icio definitely cingiakinyire kuria ungiatwikire we no utari mwihokeku ni itari mwihokeku na muhunjia ndangianjitikirie na igua ndio pastor koguo kanitha citu citingianjitikirie mangionire muici niguo tondu riu nona mundu ne ndimwethire mundu ona twatuo nake tauni koguo cuma cingiathire kuria ri cingiatwikire citicio no ugurire niwe na mundu ndimwe ari kwanja mukabira ndimwe niguo riu koguo kugiatwikire mundu ule watuo na mbeca ni ndai ya mbeca cia kanitha no ngere muico wakwa wa gukahunjia no ngai ni ateithirie ria mokire kiroko muthenya uyu ngituki cuma na ngari kirara guku borithi guku ino ya Jogoo Road harara borithi muthenya ungi tukiroka kwa muhindi na ngai agiteithia muhindi twathi haria athire njokirie mbeca ciakwa cia kanitha ule cia 800,000 okay ngai akinduta hari maundu-ini ma muthemba ta ucio akinjoya na iguru tondu ni kuri ngai oyanaga na iguru hindi ria kwari na mathina akihuria na iguru na akinjeheria giconoko niguo shaitani abangite muico wakwa gukahunjia tondu gutire wari ucio niguo no ngai agisave mbeca cia kanitha na agisave muture wakwa tondu ni endaga ndimutungatire niguo toko na wewe hau uragira maundu ta macio ngai akuhuria na iguru na ngai agitire muture waku kiria ngai igite ni ugatuika ona kana ni gwere bara ona kana ni ugere moritu ni ugatuika amen we ida na higuru kia kanitha ni kahigwo kioro niki na ni kulisi wahingirwo kanitha niki oguo ni kulisi ndicete na ngaka no mwene aiguitheka kuhinga kioro turuka kwaria aiguitheka tu oguo kuhinga kioro kanitha ethire na ni ulicite na ni ndicete na ngamuriha ahinga kioro twandire moka mugima tuhoyaga kioro kwa neighbor kai aujo no makire maundu maria makihetũkagĩra na ngai agatũhe na igũrũ niguo athimo mũno cai ni ngwenda hoye nigetha turikie tondu na ndikuongerera undu ungi no kimahe namba ya thimu ambo mahe namba ya thimu no kimataririe kanitha tucoke tuhoye turikie namba yakwa ya thimu ni 0727 397 namba yakwa ya thimu njokera ringi ni 0727 397 608 ongera guka kanitha-ini gwitu ithuĩ twĩ harĩa ha maĩ umĩte na Kagundo Road twĩ hau ha maĩ gwĩtagwo kwa Maji Police Post wĩikũrũke handũ hetagwo Mũng'etho gwa kahinda-inĩ gaka twĩ hau horo-inĩ icio kũu kũrugagwo mĩgate umĩte na Dandora ũkumĩra stage ya Toto ũkĩre reri nĩ gũkũra tũ forward tũkaritũra twa forward tũkuagĩra hau hĩtũka hau mbere nĩ gũkũra Kenyago Secondary School twĩ hau o barabara-inĩ ĩyo nĩ ũkuona mbica yakwa hau na ũngĩũka mũthenya wa Thursday nĩ tũkuona deliverance na nĩ twaragia nawe ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ndĩrongereire Tuesday andũ arĩa rĩngĩ ũraigua mũtoro waku wĩ muohe ũraigua na rwa mbara cia kĩroho ũngĩũka Tuesday igua gũtũtiaragia nawe no nĩ twĩkaga deliverance Friday andũ arĩa maremetwo nĩ gũtiga njohi andũ arĩa maremetwo nĩ gũtiga maũndũ ũngĩũka hingo ĩyo nĩ tũkwaria nawe na tuhoe na wohoro kwĩ andũ tacio marakoretwo makĩtwetha mũno andũ mageretie gũtiga maũndũ mangĩ ma ũrathoni na ngai akamohora koguo ũka kanitha-inĩ na ngai nĩ egũkũhora we ũtarĩ kũndũ ũngĩthiĩ kanitha
uka kanitha-inĩ gwitũ tuthome hamwe na Ngai nĩ egũkũrathima. Na nĩ ũndũ ũmwe Simon nĩ ngwenda gũcokera haha, ithuĩ tũtietagia kĩrĩa igongona atirehe kĩgongona aca, ithuĩ tũkaga tũkahunjia Ngai atua gũkũrathima rĩ, yongenda gũgacokia ngatho rĩ, nĩ ũgacokeria Ngai ngatho, no gũtirĩ kĩrĩa ithuĩ twetagia kanitha-inĩ. Koguo ndũgetĩkĩre gũikara mũciĩ na mathĩna macio magĩkũhinyagĩrĩria. Ũka tũthome hamwe, ũka wohorwo, ũka Kristo oigĩte ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũtitikĩthiĩ mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia. Kuonania Ngai endaga andũ mena mĩrigo. Wee ũremetwo nĩ gũtiga bangi, ũremetwo nĩ gũtiga njohi, ũremetwo nĩ gũtiga ũtharia, ũremetwo nĩ gũtiga kona kũrorera pornography, ũremetwo nĩ maũndũ macio masturbation, ũka kanitha-inĩ na Ngai nĩ egũkũhonokia. Amen. Thank you muno. No mahoera tũmahoera nĩguo nĩ tũkwenda gũgũtĩa mũno wega tũrũme gatheru ka Ngai. We wihũrĩtwo nĩ hinya, we Mwathani ũhithaga mĩtũrĩre itũ. Nĩ tuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, we Mwathani ũkĩhigitha njata ya Kristo. Noguo nĩguo mũthamaki twahoya atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũhitha, nĩ ũkũhitha ciana citũ, nĩ ũkũhitha iko citũ, nĩ ũkũhitha mĩtũrĩre itũ, nĩ ũkũhitha njata citũ. Ũguo nĩguo mũthamaki twahoya. Tũgĩthiĩ na mbere Ngai nĩ ndahoera ona TV ĩno atĩ Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmĩhitha, na twatangatha gũtirĩ thũ cia TV ĩno ikũmĩona, gũtirĩ thũ cia ciana citũ Mwathani igũtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twerigicĩria na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai, maroho marĩa maumaga andũ thutha, maroho mothe ma mĩrimũ nĩ twamaingata na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Rĩngĩ Mwathani kwĩ mũndũ ũratwĩrorera na nĩ mũrwaru, rĩu ndagĩka ici nĩ twatangatha ũhonio kũrĩ matatheremaga, kũrĩ mbeca cia mũthamaki ciatwarirwo kwa magongona, ikĩrutĩrwo magongona nĩgetha matikanathereme. Rĩu nĩ twarĩria magongona marĩa na twamathũkia na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Twatangatha igongona rĩa mũtharaba rĩkũre mako mao, twatangatha igongona rĩa mũtharaba rĩkũre ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtukwa mũthenya wa mũthĩ Ngai, na mũthenya wa mũthĩ nĩ twarigicĩria mĩtũrĩre itũ na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Na twatangatha ithuĩ tũtikuma icicio-inĩ cia ngoma, ciana citũ itikuma icicio-inĩ cia ngoma, mĩtũrĩre iko citũ itikumĩra icicio-inĩ cia ngoma. Nĩ twekaba na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai, na twatangatha ithuĩ tũrerathime ũndũ wothe tũgwĩka kumanĩrĩria na ndagĩka ĩno nĩ ũgũtherema, na twatangatha TV ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahona twacokia ngatho. Amen. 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 Ngai amũrathime mũno eroreri. No nawe Pastor Sam, God bless you so much. Amen. Na nĩtũkwendete mũno na ũkae gũkũ maingĩ. Amen. Nĩ ndĩrehoyaga Simon atĩrĩrĩ, ũtũhe mũthenya ũmwe tũke twarie ũhoro wa cioneki na iroto. Okay. Nĩgetha tũtarĩrie meaning yacio. Ũngĩona kĩna thĩinĩ wa kĩroto, okay, ũkamenya nĩkĩ. Ũngĩona kĩũguo next time. Next time video ĩgĩtũkũrekodi ngwĩciria no twĩke ũguo. Ĩtiguo tũmatarĩrie ũngĩona kĩna thĩinĩ wa kĩroto, kĩrũgamagĩra kĩna. Ũngĩona kĩna nĩgetha andũ mahote gwĩtaũrĩra nginya iroto. Nĩguo. Thank you so much. Ĩyo nĩyo next topic. God bless you so much. We love you so much. Thank you. Na ndĩna kĩndũ kĩega mũno rĩu ndĩrenda gũgwĩtĩra. Ndĩna nyũmba ndĩnayo, nyũmba yakĩtwo wega mũno, nyũmba ĩrendio, na nyũmba ĩno ĩ handũ hetagwo Matangi. Andũ arĩa moĩ Matangi, wĩ Kimbo, he barabara ingĩraga kũndũ gwĩtagwo Matangi, kũndũ gwĩtagwo Murerasta. Na harĩa nyũmba ĩno ĩrĩ no ũhũthĩre njĩra maita merĩ. No ũhũthĩre njĩra ĩngĩ ya bypass handũ hetagwo Karũgũrũ, barabara ya kũingĩra Karũgũrũ. Na wĩ harĩa Matangi ni kilomita 3 kuma Matangi Junction. Kuma Matangi Junction it is just 3 kilometers. Na kuma bypass ni 2.5 kilometers. Kilomita 2.5 kuma Ruiru bypass. Ndakwĩra no ũhũthĩre njĩra icio cierĩ. Na nyũmba ĩno ĩ handũ hega mũno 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 mũno, tondũ handũ harĩa ĩrĩ toguo ũrona nĩ kũndũ gũkũrĩte, nĩ kũndũ gwakĩtwo nyũmba cia bata mũno. Ngwĩciria nĩ ũrona video ĩyo, nĩ kũndũ gwake piũ, andũ nĩ makĩte kũu, na kĩainĩ gĩa 40 by 80. Na tondũ ũrakĩona nĩ ũrona ĩna nja nene, na nja ĩyo nĩ ũrona ĩna itangi rĩ hau rĩa maĩ. Nĩ ũrona nĩ kanyũmba gakĩtwo wega, we ngwĩciria nĩ ũrona ũguo. Nĩ ndũrakĩona mbica cia kanyũmba kau, nĩ kanyũmba gakĩtwo wega, na kwĩna maĩ nginya ma kanjũ, nĩ wĩkĩrirwo maĩ. Na wakĩingĩra nyũmba thĩinĩ nĩ ũrakĩona haha hena gakorido kega mũno kana gabaranda handũ ũngĩhurũkaga ho. Waingĩra sitting room nĩ ithe ndũrakĩona nĩ nene, very spacious, na nĩ ĩkĩtwo finishing njega mũno mũno mũno. Tũrangitwo wega hau ũguo. Kitchen nĩ ũrona ũrĩa ĩ njega, nĩ kitchen very big, that's a very big kitchen. Nĩ ũrona ĩna cioro igĩrĩ, na bedrooms nĩ wakĩona ũrĩa ciakĩtwo wega kũu, nĩ very spacious. Bedroom ĩngĩiganĩra ta marĩrĩ merĩ, agĩkorwo wĩna family yaku na ciana ciaku, nĩ handũ ũngĩthiĩ no horere wega mũno mũno. Ũyũ nĩ mwena wa thutha, kĩu nĩ kĩoro kĩa nja wona hau, na ĩna itangi rĩngĩ rĩakĩtwo kũu igũrũ.
na no akiona nja uria kuhana ni kundu guthaka muno, kwina security lights, thitima cirio hau uguo, neighbors no akiona mari okuo, ni handu hakitwo wega muno na broti kana nyumba ino ni ndakwira AK-ini gia 40/80 na ni ndagikwira no kilomita 3 kuma junction ini ya Matangi kana kilomita 2.5 kuma bypass ugere farere ya Karuguru, andu aria moe bypass, na ndakwira handu hetagwo Murera Star. It's a 3 bedroom, ina bedroom 3 jega, very spacious, in a living room, kitchen no akiona ria inene, ni kitchen inene, na cioro ni separate, na ina ginya kioro kia nja no ona, ina bathroom no akiona, ina itangi ria 3000, na no akiona ina matangi meri, thitima cirio hau nja, na no akiona ginya ni wikirirwo security light hau, na mai kwina mai makajo na mai macio wa akiona maitangi riu ria gukigura. Plot ino kana mugundo yo kana nyumba ino ina title na ni radio, no renderio bei njega muno kuringana na uria urakiona hau hakitwo, na ni nyumba yakitwo wega na ekarika, na nini ni ndirakwenderia nyumba ino ndina authority kuma kwi mwene, na ina ready title deed, na nyumba ino irendio ciringi 5,200,000, ciringi 5,200,000, that is 5.2M. na ungikorwo we interested no uhurire thimu na 0724 333313, na nie wakihurira thimu ni guku connect na mwene ugithi wone nyumba na mukiarie no kigire na handu haku. Ndole mwe diaspora ringi ni njui ni mukoragwo na hasu nene muno ya gwaka miako guku, na ungikiona kanyumba ta gakarikite ni kega na no wakigwa ni urenderio wega. Actually mundu uri uramendia arajirire renda au acokie cost yake ya gwaka na yake, na ni uki mundu akiendagia kindu kuringana na thina wake. So ukorwo we interested no uhurire thimu na namba yo ndakuhe. Thank you.